Round isipite wapi? Two. Tũkĩambĩrĩria mwena wa Narok, andũ 2300 nĩo makuĩte kumana na mĩtino ya ngari gũkũ bũrũri-inĩ kuma mweri wa Januari mwaka ũyũ. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa borithi cia barabara Samuel Kimaru. Kimaru oigĩte ũtwarithia wa ngari na kwaga ũigĩrĩrĩki kũrĩ matereba barabara-inĩ nĩmo maũndũ marĩa maracũngĩrĩria mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ. Bodaboda wanasema wawe na insurance na wawe na driving license na wafuate ile masharti yote ya kuvaa helmet, kuvaa reflector, bas, alafu wafanye biashara. Tunajua vijana wengi wanategemea hiyo kitu na hatuna upingamizi yote, lakini masharti lazima ifuatwe. Watu ya magari binafsi pia zinahusika. Sehemu hii kuna ajali nyingi. Nakuo mwena wa gĩcũa-inĩ, agendi arĩa maratanya gũcera mwena wa Mombatha rĩu no macere itũra-inĩ ciothe iria igucagĩrĩria agendi hatarĩ ũritũ o wothe thutha wa kambuni ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe kũrugũria mbathi ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũkuua andũ aingĩ. Mbathi ici irĩ na ũhoti wa gũkuua andũ 64. We are going to have SCAL conference in the next few a week or so. So it is a build up to what is Mombasa is showcasing to the world. Na mũthia nĩ atĩ ũrĩmi wa ngũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũthiĩte thĩ thutha wa matumbĩ kuma bũrũri wa Ũganda gũthũkia thoko ya arĩmi a mwena ũcio, kuona atĩ matumbĩ ma Ũganda marendio na thogora wa thĩ. Arĩmi acio rĩu nĩmakaire ministry ya ũrĩmi kũnina kaimana wendia wa matumbĩ macio gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa matumbĩ, kuona atĩ nĩ ĩmwe wa biacara iria makoragwo mehokete, no rĩu marĩ hatĩka-inĩ kumana na ũcindani mũnene wa matumbĩ ma raithi kuma bũrũri-inĩ wa Ũganda marĩa marĩ thoko-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Getwa Waithĩra wa Kĩhara.